Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ ndĩ mwena wa Mwiki Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ndoka gũkũ nĩ tondũ harĩ bamĩrĩ ĩragirĩka thutha wa mwendwa wao kũra na njĩra ĩtoĩkaine na matigana kũmuona. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Mũciĩ-inĩ ũyũ barabara-inĩ ya Third Street gũkũ Mwiki hakuhĩ na kanitha wa ACK nĩkuo ndĩraingĩra na ndĩrakora andũ a mũciĩ ũyũ macokanĩrĩire. Ndereti yao nene ĩrĩ gwĩcũrania na kũrania na kũrĩa ũmwe wao athire. Tũgĩte na ihinda iritũ mũno tondũ na mĩthukumĩre nĩ ĩrarema. Tũtirahota gũthiĩ na gũthũkũma, ona wĩra ndũngĩhota gwĩka ũndũ, ona kũrĩa, ona gũkoma. Ũtekuona mũciari nĩ ihinda iritũ mũno gwĩ bamĩrĩ. Thamiri citũ no iratuonia arĩ o handũ na arĩ ũmwe ona ena thayũ. Tondũ nĩ tũraikara nginya tũkĩmũhoyagĩra mũno, ndakonane na ũgwati o wothe, o harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Na kũra kwa my sister nĩ kũhutĩtie mũno tondũ ndikomaga na tugetie kũmũcaria. Pauline Wambui Mũthoga nĩwe ũrĩte rĩu kwa ihinda rĩrakinyĩria mĩeri ĩtatũ. Kũratuĩka mũtumia ũyũ nĩ akoretwo na thĩna wa meciria na ona nĩ erĩgĩte kũra oro rĩngĩ no agĩcoka kuonekana. Maita maingĩ rĩngĩ nĩ aiga etagwo Irene Wambui, ũguo no ete Pauline Wambui kana Irene Wambui. Wakia kĩroko nĩ okagĩra o ta ũndũ wa kawaida, na arĩkia gũkĩnyua cai wake nĩ umagaraga tondũ ndakĩrĩ wĩra arutaga, agakiuma na gũkũ nja wa Mwiki either thoko-inĩ kana gũkũ matuka-inĩ, agagĩthiĩ akĩgeithagia andũ, akĩmaragĩria, akĩmahunjagĩria, tondũ kwa ihinda rĩa kĩndũ mĩaka ĩtatũ nĩ akoretwo atarĩ na mũtwe mwega, nĩ akoretwo ahana ta mũtwe wake ũtaroka wega. Ũguo nĩ aheanaga maũndũ maingĩ na nĩ akoretwo athiĩte thibitarĩ ya Mathare na agathondekwo na agagĩkorwo e mũciĩ akĩhũthĩra ndawa. Ũguo mũtwe wake ndwarĩ raini wega, no ũtamũĩ wega ndũngĩnũti kana nĩ arĩ mũtwe mũru, tondũ egũkũheo maũndũ ma kawaida akũhunjĩrie na akwĩre ndathiĩ kũna, na rĩngĩ kuga arakwĩra ti kuo gũkorwo athiĩte. Reke njuge nĩ orire na njuge kũra gwake ti kũigua igĩtwo ũru, nĩ twamũroraga ona hĩndĩ ĩno ararĩ mũrwaru na tũtirarĩ na ũhoro ũcio wa gwĩciria atĩ no acoke ore rita rĩngĩ. Nĩ tũramũroraga ona maingĩ nĩ tũrathiaga gũkũ street-inĩ tondũ nĩ arathiaga gũkũ street-inĩ mũno, na tũgathiĩ tũkarora tũkamwona rĩngĩ arĩ oro gũkũ street-inĩ. Rĩu nĩ tũraikara tũkĩmenyaga arĩ o area ĩrĩa tũrĩ na nĩ arainũkaga hingo ciothe. Mbere ĩyo bamĩrĩ ĩno ĩrandarĩria nĩ araumagaraga na gũcoka na mũciĩ oro wega. Na nguona kũra gwake taheirwo mbia nĩ mũndũ nĩgetha ũrĩa cia gũthiĩrĩka nacio, na oimagara twamwetereire hwaĩ-inĩ ndacokire. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩmwaga tũkĩhũra riboti kwa borithi. Ũguo kwĩ mũthenya ũcio noguo agĩkire, agĩgĩũkĩra, agĩgĩka ũrĩa agĩkaga, agĩcoka agĩthiĩ. Athiĩ tweteire nĩ egũcoka mathaa ma thaa cia hwaĩ-inĩ, ndacokire. Na aga gũcoka thutha wa thikũ ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ. Mũthenya wa gatatũ nĩ twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo atĩ nĩ oneka Thĩka, na ihinda rĩa gũthiĩ kũrora kana harĩa akĩrĩ nĩ ho arĩ tondũ ndangĩikara handũ hamwe, ndakĩonekire hau. Nĩ twĩkĩte makinya maingĩ ma kũmwetha tondũ nĩ tũmwethete nginya Thĩka ĩyo yothe, na nĩ tũthiĩte nginya borithi Thĩka na ndaigana kuoneka. Nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ egũthiĩ taũni, agakĩũrio egũthiĩ taũni gwĩka atĩa, akoiga nĩ egũthiĩ gũceracera taũni, no ndakoretwo atwĩra egũgĩthiĩ taũni gũgĩka atĩa. Na tondũ ti mũndũ tũngiuga atĩ no athiĩ taũni ũguo wiki hatarĩ na ũndũ rĩ, ũguo tũkĩona no kwaria gwake ũrĩa aragia. Ndangĩahingĩrirwo nyũmba, ndangĩhota kũhingĩrwo nyũmba atĩ erwo aikare haha, na ningĩ ndangĩtĩkĩra atĩ kwĩrwo ikara haha. Ũguo nĩ tũramenyerete atĩrĩrĩ nĩ ekuma na agacoka. Ĩrarĩ kawaida yake kuma na gũcoka hwaĩ-inĩ. Na gũkũ Mwiki tondũ nĩ tũĩ nĩ okĩũĩkaine rĩ, ona arĩa mamwona nĩ mamwĩraga inũka. Rĩu tũtirona atangĩthiĩ ũguo athiĩ kũndũ kũnene. Nĩ aikaga wende gũtinda nyũmba, ti mwana wa gũtindaga kũu nyũmba. Ũhoro ũcio wa gũtinda nyũmba ndarendaga, no rĩu nĩ tũramenyaga ona athiĩ no nginya angĩcoka. Rĩu mũthenya ũcio rĩrĩa arĩgia gũka hwaĩ-inĩ
tweciragia no egũka ũguo okaga rĩu niĩ ndikĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire nĩ roho ũrĩkũ ũcio mũru wamũnyitire wa gũtũma arege gũcoka. Nĩ kũrĩ maũndũ akoretwo akĩgerera gũkũ hihi makamũritũhĩra thengia gũkorwo na thĩna wa meciria? Niĩ nyonaga ũndũ mwega tondũ njĩtĩkĩtie Ngai, ndĩrona arĩ o moko-inĩ mega, no akorwo hihi he mũndũ wahutirio nĩ Ngai akĩmuoya agĩkĩmũiga menake, na noko ona rĩngĩ oragia rĩu andũ a mũndũ ũyũ ingĩmona atĩ ndĩkĩmanengere mũtumia ũyũ. Rĩu nĩ ingĩkĩũria mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩona mũtumia ũcio kana akĩmuona rĩngĩ handũ bara-inĩ, tondũ ona rĩrĩa gũkũ nĩ athiĩ rĩmwe agaikara handũ rĩngĩ agaikara hau akeyaragĩria, nĩyaragĩria mahinda mangĩ, no atwĩrĩre na no tũkene mũno tũngĩmuona rita rĩngĩ. Arutaga wĩra Delmonte na nĩ agĩcokirie akiuma wĩra-inĩ, na thutha wa kuma wĩra-inĩ nĩ gũkoretwo kũrĩ na maũndũ rĩngĩ matiganĩte, rĩngĩ agathika mamu wake ũrĩa arĩ cũcũ witũ rĩu, agathika baba wao ũrĩa arĩ guka witũ, na nĩ akuĩrĩirwo nginya nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ harĩ we, na agacoka agagĩkuĩrwo nĩ ũngĩ bado ũrĩa aimĩte thutha. Gwĩciria maũndũ ta mau nĩmo mokire akĩhana ta mũtwe wake ũgwĩka ũtegũthiĩ wega. Rĩu ũguo tondũ ona tũgĩnũtinia mũtwe wake ndũrathiĩ wega, makoretwo marĩ gĩcagi na mathiĩte na mũrũ wa nyina ũyũ mũkũrũ gũthiĩ ta kũrĩma ũguo, na niĩ tondũ maita maingĩ nĩ ngoragwo ndĩ Ruiru, niĩ ndĩnjikaraga Ruiru, nĩ angorire Ruiru na ngĩona ũrĩa araria mũtwe wake ti mwega, na niĩ twagĩtigana agĩcoka Mwiki nĩguo aya manũtire kweri biũ ti mwega na agĩgĩthiĩ Mathare. Nĩ maramũkaĩra acoke na mũciĩ kũngĩkorwo nĩ ekwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno kana mũndũ ũmũkuhĩrĩirie. Tũramwetha nĩgetha oke tũmũtware thibitarĩ tondũ ena thĩna wa meciria, na already nĩ tũharĩrĩirie ũrĩa egũikara na mũndũ ndagatuĩke wa kũra rĩngĩ, na mũrorage nĩgetha anyuage ndawa nĩgetha atige gũcokererwo nĩ mũrimũ ũcio. Ũrĩa wothe ũratũthikĩrĩria, ũngĩkorwo na mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria no agĩrĩirwo nĩ kũmũtĩkĩra care na kahinda kaingĩ ũkamũroraga, tondũ no mwĩtĩkie no imagare akwĩrage haha nja no riũ arota, na kumbe nĩ gũthiĩ athiĩte handũ haraihu, tondũ na meciria make matiramuoya no kũra arora, ũyarecia no handũ arathiũrũrũka ũguo acoke. Rĩu koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtĩkĩra mũndũ ũcio na ũkageragia kũmũ-understand mũno ũrĩa araria, tondũ meciria make matikoragwo me hamwe. Mami witũ ndangĩrwo nĩ mũraihu, nĩ mũkuhĩ, na ndangĩrwo nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ, nĩ hau gatagatĩ-inĩ, ti mwerũ na ti mũirũ, ahana ta niĩ ũguo hana, ona nĩ tũhanaine ũguo rĩu niĩ hana. Na ũndũ ũrĩa mũno endete gwĩka nĩ ahunjagia na nĩ aragia ũhoro wa andũ ake mũno, ũguo na mangĩcemania na mũndũ nĩ ekwaria ũhoro wa ciana ciake, ciana cia ciana ciakwa, na nĩ ekwaria ũhoro wa mũrũ wa nyina mũno, ndatigaga mũrũ wa nyina Ngũgĩ. Ũguo mũndũ mangĩcemania nake ndekwaga kũmwĩra ũhoro wa mũrũ wa nyina Ngũgĩ na ciana ciakwa Njeri kana Njoki. Ũguo nĩ aragia ũhoro, nĩ agwetaga andũ acio mũno maita maingĩ. Wambui nĩ ndakwĩhoya ndĩ mũrũ wa nyũkwa ũcoke na gũkũ, tondũ nĩ twaigua kĩeha mũno tondũ tũtirakũona, na wacoka nĩtũgakũmenya na tũgũtware thibitarĩ. Ũkĩona kĩrĩro gĩkĩ gitũ tũrarĩra nĩ ũndũ wa mami witũ, no agerie gũtũkinyĩra na agerie gũtwĩrĩra. Twĩ mwena wa Mwiki haha Maina wa Magũrũ ACK Road street ya gatatũ, no ũgĩkinyĩre andũ a Inoro no magĩtwĩrĩre, na no tũcokie ngatho mũno mũndũ ũngĩkorwo amuonete kana akamũhũndio harĩa angĩkorwo arĩ. Tũcũcũ twaku Wanjikũ na Ngũgĩ nĩ marakũmici mũno, ona ũrĩa ũkaga ũgatũinĩra haha ũgĩtũhunjagĩria ũgĩtwĩra gĩtama nĩ gĩatũkanire mũndũ etwarage mbere ya Ngai e wiki, tũramici mũno. Pauline Wambui Muthoga nĩ orĩte araikaraga haha ha ACK 3rd Street Mwiki gũkũ Kasarani.
family yake, ciana ciake na andũ arĩa mamũĩ marĩ na kĩeha na kĩgirĩko makenda tu o kũmenya athire kũ. Ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ, ĩtĩkĩra tu kwĩyumĩria nĩgetha mamenye kũrĩa athire, magĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Pauline Wambui Mũthoga, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.